Akui a nduthi mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia ni mambĩtie gũthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kwĩgitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. No mateta mao marĩ narĩ korwo thirikari nĩ kũmahe tũmarembeko twa maniũrũ kuona twĩna goro makĩria. Mamwe ma mawatho maya nĩ gũkorwo makĩgũrĩra irembeko cia maniũrũ kũrĩ athii ao. No ĩndĩ ũgwati ũrĩa wĩho nĩ gũkorwo atĩ matiracenjania irembeko ici kũrĩ mũthii oro mũthii, makiuga ciĩna goro, ona makĩria nĩ ũguo makauga atĩ marageria gũthingatithia watho no ĩndĩ ikĩro cia wĩra wao gũthiĩ thĩ, matingĩhota kũgũrĩra oro mũthii karembeko gaka. Rĩu makoria thirikari ĩhanyũke mĩhang'o-inĩ ya kũmakinyĩria irembeko. Ũguo kũratuĩka kanyamũ gatigacio rĩ, na gũtuĩke customer nĩ akwenda kanyamũ gaka kũheo rĩ, thogoro we nako nĩ kũbidi ndamũkue ndamũkinyie taũni kana ndamũkinyie Maina, ĩkũbidi anengere kanyamũ gaka gakwa ndĩkahũre ndawa. Ũrĩa ũramenya wega kanyamũ gaka na ndakahũra ndawa by that time njoe mũthii ũngĩ gatiũka ũkoma wega. Koguo ithuĩ no twende tũnyamũ tũtũ tũreho twa raithi. Tũtikorwo na ũhoti tondũ ithuĩ tũkuaga mũthii ithuĩ tũkuaga na ciringi 50 na nĩ ũgaikara haha ta nginya ithaa rĩmwe ũngĩkorwo na mũthii tondũ wĩra wĩ thĩ kũndũ guothe. Nĩ ndeto icũngĩrĩirie gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ kwĩrutĩra kũheana irembeko cia maniũrũ nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19, makiuga nĩ itemi rĩa mũndũ o wothe gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ kuona ndũrĩ na mũthutũkanio, na ningĩ magĩtanya gũthiĩ na mbere na kũheana irembeko ici o hamwe na sanitizers. Twambe tũmahe onakorwo nĩ tũnini tũrĩa tũngĩhotithio nĩgetha mambe mekĩre nĩgetha mahote kwĩgitĩra na mũrimũ ũyũ wa corona. Tondũ mũrimũ ũyũ nĩ tũronire ndũracagũra gĩtonga, ndũracagũra mũthĩni, ũranyita o mũndũ wothe harĩa ũrĩ. Te mask ta 6,000 tondũ ira mwena wa Naikuru nĩ tũraheanire mask 2,000 ũguo, nĩ tũraheanĩte Naivasha ta 2,000 na Nairobi, na gũkũ nĩ twaheana ningĩ o ta 2,000. Koguo nĩ tũhũthĩrĩte mask. Onao arĩa matakinyĩrĩtwo nĩ matangi ma thirikari, andũ a wendi mwega no marerutĩra kũmagũrĩra makiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ oro wothe wĩhotete gũteithĩrĩria mũingĩ nĩguo kũhũrana na kĩng'ũki gĩkĩ. Oho atongoria kaunti ya Laikipia makorio metĩkĩre kwĩrutĩra kũnyitanĩra na mũingĩ wa mwena ũyũ. Pia tũrĩ andũ aingĩ atongoria arĩa mathurirwo ona angĩ hihi special elected tani ũguo ndĩ, rekei metĩkĩre kuma gavana tũikũrũke thĩ macinani nĩgetha twĩtĩkĩre kũnyitĩra andũ aitũ. Tũtingĩenda andũ macie mask, no twende thirikari ĩtũ provide nacio nĩgetha andũ aya othe makorwo magĩteithĩka igũrũ rĩa gũkorwo nĩ marahota kwĩhumbĩra kũringana na watho wa thirikari na gwĩthamba moko. Koguo na nginya ũhoro wa gũtũteithia na sanitizers no tũbatare mũno. Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Kibaki.